Ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Ndeto ciĩgiĩ kĩrĩa gĩacũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mũini ũrĩ ngumo nene no irathiĩ na mbere kwarĩrĩrio gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, kuona Akenya, macambĩki hamwe na aini nĩ matũngwo nĩ kĩeha kĩnene hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thutha wa gũkinyĩrwo nĩ ndeto ici cia kĩeha na cia ruo na maithori. Mũini twendete, mũini wanjĩrĩirie ũini wake mĩaka ya hau kabere na mũini ũinĩte rwĩmbo rũtũcanjamũraga na rũkarehe andũ hamwe nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Dick Wanyonyi ũrĩa ũkũinĩire rwĩmbo rwa Buririnda arakomete thibitarĩ ya Gatũndũ kũrĩa aramũkagĩra ũrigitani, no gũgatuĩka atĩ he was in a critical condition before akorwo akĩhurũka mũthenya wa ũmũthĩ. Na Karagũ wa Mũraya nĩwe wacĩa ndeto ciĩgiĩ ũrĩa ndwari yake ĩragĩtariĩ na ũrĩa marigitari magũkĩendaga akorwo agĩthamĩrio ICU, kuona ũgima wake wa mwĩrĩ nĩ ũkuhĩte mũno. Na nĩ ndeto Karagũ wa Mũraya akorirwo agĩcia o ũmũthĩ ũyũ before later in the afternoon kana hwaĩ-inĩ akorwo agĩcia ndeto ĩno, akiuga atĩ nĩma nĩ akorwo akĩhurũka. Hau kabere Karagũ nĩ agũkoretwo akĩhoya ũteithio wa Kenya nĩguo mahote gwetha wandi ya ICU, kuona mũini ũyũ auma mwĩhĩre mũno kĩmwĩrĩ, na nĩho agũkoretwo akĩandĩka kũhĩtũkĩra nenda ciake cia ũkinyanĩria akiuga, "Morning friends, our friend Dick Munyonyi, who is currently admitted at Gatundu Hospital, is in critical condition and doctors have advised them to transfer him to a facility where there is an ICU. They need at least 100K for the deposit and the family has told me they don't have. I have sent my 10K and I know we can save the life of this man. Please send whatever you have to this number" ya Diki Njoroge. Rita Karagwa Mũnane agĩkorirwo agĩcĩa ndeto ingĩ cia kĩeha, ndeto ikorirwo igĩtiga mĩao ya macambĩki na arĩa makĩendete ũini wa mũini ũyũ ikĩhunjĩkanĩte, kũrĩa agĩkorirwo akiuga atĩ nĩma nĩ arĩkia kũhurũka, ona magĩthiaga na mbere na gwĩbanga atĩ nĩguo mamũikie ICU mone kana ũgima wake wa mwĩrĩ nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩagĩrĩra. Na nĩ ũkuona andũ aingĩ makĩrĩ gatũ nĩ makorwo magĩcakaya na nyũmba ya mũini ũyũ, mũini tũrendete na mũini ũrainĩte rwĩmbo tũkĩrũĩ mũno na rwĩmbo rũratũcanjamũraga tũgathiĩ na mbere na gũkiuga arohurũka ũhoro, na ngoro cia bamĩrĩ na andũ a hakuhĩ hamwe na macambĩki irokĩhorera ihinda rĩrĩ iritũ. Tũtigũtenderithia ndeto ĩno makĩria, twamĩtereba ta ũrĩa yatũkinyĩra. Tũcemanie na our next video. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakinyĩrwo nĩ video citũ.